waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Magu
ithe witũ ikũrũke na ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũke na ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge twĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twaraha wega na hinya waku nĩ tondũ wotorania ũrĩa tũtoranĩirie naguo ndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũgocagwo rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ nĩ ndakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Catherine ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Gathu na Pastor Irũngũ na ndungata cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ ngĩmahitha guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega ngĩmahitha ũtugi-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao rũcinĩ rũrũ we ũrĩithagia andũ aku marĩithie we ũmenyagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku mamenyerere we ũtungatagwo na ũgatungatana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩ ũhotanaga mbara citũ we nĩ ũtũrũagĩrĩra we nĩ ũtũririkanaga we nĩ ũtũnyitĩte guoko nĩkĩo twoiga we nĩwe Ngai wa ũthingu we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twoiga wĩ mũtheru Mwathani twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũririkane Ngai tũrũĩrĩre Mwathani tunyite guoko Jehova nĩ twetereire hinya waku nĩ twetereire gũtoranĩrio nĩwe nĩ twetereire kũrũĩrĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga twoiga wĩ mũtheru Mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ twoiga wĩ mũtheru mwene hinya twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti twoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega rĩithia ngoro ici citũ rĩithia meciria maya maitũ rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku twambararia moko maitũ na igũrũ
tuoiga we nĩ wagĩrĩire twanyitithania rwĩmbo rũrĩa tũraina ta rũrĩa rwainirwo tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 nacio mbĩnya iria i muoyo rĩrĩa monire nĩ wamũkĩra mbuku makiuga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ona ithuĩ tuoiga nĩ wagĩrĩire ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ nĩguo tũgwĩka gũkũ thĩ, tuge nĩ wagĩrĩire na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe. Tuoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na tuoiga nĩ wagĩrĩire. Mĩĩrĩ ĩno no ĩgũconorithie, tũnua twitũ no tũgũconorithie, no tuoiga nĩ wagĩrĩire. Tuoiga nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩama, tuoiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki, tuoiga nĩ wagĩrĩire mwene thayũ, we mwene riri nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tawe, gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe, gũtirĩ ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Jesu mũthamaki mwene thayũ, we nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ, nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ wagĩrĩire ũtũũro-inĩ witũ, nĩ wagĩrĩire kũrĩ athuri aitũ, kũrĩ atumia aitũ nĩ wagĩrĩire, kũrĩ ciana citũ nĩ wagĩrĩire, biacara-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jesu mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ na mwene riri, we tuoiga nĩ wagĩrĩire na we nĩwe Ngai witũ. Twakwĩnyihĩria mũno we Ngai mwene hinya, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Tuoiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, nĩkĩo twakũinamĩrĩra. Tuoiga nĩ wagĩrĩire Jesu witũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũconorithagia, meciria maitũ nĩ magũconorithagia, ngoro citũ nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu, tũnua twitũ nĩ twaragia maũndũ matagĩrĩire, no kiugo gĩaku kĩroiga nĩ wagĩrĩire. Ithuĩ ona tũngĩaga kwagĩrĩra maitho-inĩ maku, kiugo gĩaku gĩtiĩcenjia. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we ũthambagia athuri mehia, we ũthambagia atumia, anake airĩtu na ciana nyinyi. Tũthambie rũcinĩ rũrũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tuoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, tuoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte, rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake
niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie theri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno mathaithana makwa baba ũkĩmaigua tondũ ndirĩ no kĩngĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũrĩa kwĩ igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona
Ukiruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Ukiruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba. Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ. Wa kũrutĩire Isaka mwana wake. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Tũigue rĩrĩa tũgũgũthaitha we Ngai. Twamũkĩrie twakaya we mwene thayũ na we mwene riri. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ. Nĩ twagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ mũtheru. Na twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonanagia. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩkaga maũndũ manene. Nĩkĩo twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Wĩ Ngai mĩikarĩre-inĩ itũ. Wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ. Wĩ Ngai biacara-inĩ citũ. Wĩ Ngai mawĩra-inĩ marĩa ũtũhete. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ Ngai na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you Lord. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesu nĩ mehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu, magĩaga wendo wa kũmũmenya. Umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. Makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno. Tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Ĩni mũhonokia wao nĩ akamera. Moke arĩwe amagirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke. Nĩ magakenaga makĩrorera mwago wa matu-inĩ meriragĩria. Mahumbĩtwo thigu na nguo njerũ makĩgoca Jesu mena gĩkeno. Makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno. Tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesu nĩ mehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ
na ũigue ũiganĩire mwĩre wĩkuo mũno ũhana thayũ ũhana gĩkeno ũhana riri tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ na maitho ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩakwate na maitho na nĩũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku ũikare na ũngĩkorwo nĩũrakĩona tondũ no ũrore gĩkorwo gĩikarĩirwo nĩ mũraika kana tiguo. Ndũĩ gũkũ nĩtũceragĩrwo nĩ araika Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hinde na riũa na mweri tire na theri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩyo anjĩkire awanyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire awanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba thiĩ airĩtu mwetirwo ikeno thiĩ na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩyo anjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba otiĩ airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega nawe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo ta icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra ndĩ na riũa na mweri arĩa maragia na tũnua nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩyo anjĩkire wega. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria Haleluya. Tero cio mũriganĩtie na tũtinĩte nĩ womabu tũreka ta mũheherere ũmwe ndirona ta tũinĩte. Mwathani arogocwo. Mũgeithie high five mwĩre karibu sana. No mũrie rĩtwa rĩake na akũrutĩre ũira hanini
kwirekana nĩ mũhonoku na ko ti mũhonoku mũrehe atwambe tũmũhoere ake atia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndakwĩra mũrutĩre wĩra hanini na korwo ndarĩ na ũira mwĩre gũkũ kwĩna ũira wa Jesu atĩ nĩ ahonokanagia. Bwana asifiwe. Mwĩre na wakorwo ndwĩtĩkĩtie gũkũ kwĩna wĩtĩkio. Tukirutagĩrwo rwĩmbo harĩa rwa Reverend Rachel, Ngai nĩ mũmomori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre gũkũ nĩ kũrĩ ũhonokio. Gũkũ nĩ kũrĩ? Nĩ atĩ mũraria na mĩheho. Gũkũ nĩ kũrĩ wa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũtuĩte matua gũkararia wara wothe wa ndaimono, mĩgambo yothe ya Saitani. Mwathani arogocwo. Ona mwaga gũkararia niĩ nĩ ngũkara na ngũkararia nginya thirikari ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩero. Ndĩmere Jesu nĩ aroka na ndaracenjia. Mwathani arogocwo. Ona ta ya gũkũ Kenya, ona ya majuu, ndĩngũmera Jesu nĩ aroka. Ona mahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, kwĩna Ngai matu-inĩ. Ngai ũtahĩtũkĩtie ihiko cia arũme kwa arũme. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Tero cio mũriganĩtie na gũkũ gũtiendaga andũ me guoya. Wakorwo wĩna guoya ũthiĩ ranji ũcoke ũco. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ranji ũcoke wĩke atĩa? Tokwenda mũndũ mũhũ. Tono ndagĩka yothe ũngĩhithũkĩrwo igue wĩ kamĩtĩ na Ngai atigwo arĩ onga. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na tũtiragũagũ. Haleluya. Tũtireka atĩa? No nĩ ndamũheire advice ya andũ a Ngai. Ngĩmwĩra mũtige gũka na iratũ ici ndaihu na ũmi. Geragiai mũgoka na tũratũ ta tũtũ tũhũthũ twakwa. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũngĩho gũgĩka hua nĩ gũthiĩ rĩu. Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũrĩa Ngai arenda na tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa Ngai areka atĩa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa Ngai arenda. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka tuĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma ũrĩa ndũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna. Nĩnjũĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ. Mathĩna kĩa nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha. Rĩrĩa moĩ wega kĩona twacio aiki mũndũ wothe arĩa mwĩyai Ngai rĩake. Kĩoneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki. Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa Mwathani nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma. ũrĩa ndũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna. Nĩnjũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ. Mũtuĩke ciothe tuĩkai njamba cia Mathĩna kĩa nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wa rĩrĩa moĩ wega. guoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki. Kamũrĩkagia ndarĩkia.
rutikoragwo thiini wanyu rukoragwo o thiini wakwa rekei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũina nĩ tũgũki ndoiga twĩkĩrĩrwo mũmomori twambe tũmomore. Rũgamai na igũrũ. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. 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 Haleluya. Haya.
twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Humbũria thĩinĩ wa Thaburi 27 tũikarĩte thĩ. Thaburi 27 Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ndikwenda kũraihia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 27 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mũgwanja. Toiga thutha wakwa, Jehova, igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku, ũnyamũkĩrie. Mwathani arogocwo. Jehova, igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku, ũnyamũkĩrie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre tũrathaitha Ngai atũkinyĩrie wega wake, atũkinyĩrie ũtugi wake, na atũkinyĩrie tha ciake. Mwathani arogocwo. Mwĩre ndĩrathaitha Jehova anginyĩrie ũtugi wake, thayũ wake, gĩkeno gĩake, riri wake, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kanana, harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ, ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ, ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia. Ugai na mũgambo mũnene, ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia. Kũrĩ thĩna, kũrĩ gĩkeno, ũthiũ wa Ngai nĩ ũthiũ wa Ngai. Hinya wa Ngai nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre rongoragia ũthiũ wa Ngai. Kũrĩ ndwari, kũrĩ gĩkeno, rongoragia ũthiũ wa Ngai. Rongoragia ũthiũ wa Ngai. Kũrĩ kĩeha, kũrĩ gĩkeno, Ngai ndarokereria gĩtĩ gĩake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno.
Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa na uge wanĩrĩire. Ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rũnene rongoragia ũthiũ wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ nene rongoragia ũthiũ wa Ngai. Ona rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ rongoragia ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ etha mwaki ũyũ ndũgagũcine no nginya ũkorwo ũkĩrongoria ũthiũ wa Jehova. Ona rĩrĩa wĩ njũĩ-inĩ iria ndiku mũno, Bwana asifiwe sana, nĩgetha njũĩ ici itigagũtware no nginya ũrongorie ũthiũ wa Jehova. Ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩa wĩ ng'aragu nene, nĩgetha ng'aragu ĩno ndĩgakũbacanie no nginya ũkorwo ũkĩrongoria ũthiũ wa Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtekũrongoria Ngai. Nĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtekuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkiuga reke twambe tũige Ngai kando nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩtũkorete. Hĩndĩ ciothe we ndacenjagia na ndagarũrũkaga, na ithuĩ twanĩrĩra tuoiga ũthiũ waku no tũrĩ ũrongoragia kũrĩ kĩeha, kũrĩ gĩkeno, no tũrĩ rongoragia ũthiũ waku Jehova, na tũtikũrwo nĩ hinya na tũtikwaga thayũ. Ũthiũ waku nĩ ũthiũ waku na nĩguo tũkũrongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tero simũriganĩtie tiga kũmaka. Tũrĩrongoragia ũthiũ wa Jehova mahinda mo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere kamera-inĩ ka mũgwanja na nyitithania na ga kanana. Jehova igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku ũnyamũkĩrie. Ũguo na rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ Ngai nĩ aiguaga ngĩkaya. Rĩrĩa ndĩrĩ ũgwati-inĩ Ngai nĩ aiguaga ngĩkaya. Kĩrĩa ekaga nĩ kũnyamũkĩria nyamũkagĩria. Rĩrĩa ũrĩ thĩna-inĩ weta Ngai arokwamũkĩria. Rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ weta Jehova arokwamũkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ weta Jehova arokwamũkĩria tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩa Ngai watwĩrire rĩ atĩ rongoriai, harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa, ngoro ĩno yakwa ĩkwĩrĩte ũũ, tondũ nĩwe woigire harĩa ũkũrongoreria rĩtwa rĩakwa, harĩa ũkũrongoreria kiugo gĩakwa, ngoro yakwa nĩ ĩtuĩte matua ma gũkũinamĩrĩra ta Ngai. Ngoro yakwa nĩ ĩtuĩte matua ma gũkwambatĩria mũno. No menye ihinda rĩrĩ Daudi araria ũguo ndakinyĩte State House. Bwana asifiwe sana. Thĩna-inĩ, ruo-inĩ, na ararũthĩrĩria Saũlũ ũguo akarigwo kana no egũkinya. No thĩna-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩguo watũmaga ngoro yake ĩinamĩrĩre mũno na yambararie Ngai wa igũrũ. Na kũinamĩrĩra Jehova nĩkuo gwatũmaga Daudi ahotanĩrwo. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Harĩa woigire rongoriani ũthiũ wakwa rĩ, ngoro yakwa ĩkwĩrĩte ũũ, ũthiũ waku Jehova nĩ ndĩrĩ ũrongoragia. Ũthiũ waku Ngai nĩ ndĩrĩ wambararagia, nĩ ndĩrĩ kũinamagĩrĩra, nĩ ndĩrĩ ũrongoragia nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke tuingĩre kamũra-inĩ ga kenda. Tiga kwĩhithĩra ũthiũ, tiga gũkĩingata ndungata yaku na marakara, nĩwe ũtũire ũndeithagia. Toiga thutha wakwa ndũkande kana ũndiganĩrie nyike, we Ngai wa ũhonokio wakwa. Ugai na hinya ndũkande, tondũ we nĩwe ũtũire ũndeithagia, we nĩwe ũndũire ũnginyagĩria wega waku. Ngai ndũkande kana ũndiganĩrie nyike, we Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndũkae kũnde, uga na hinya ndũkae kũnde,
Ndukae kundiga nyiki, we Ngai wa ũhonokio wakwa, na ndukae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Amu nĩ ndiganĩirwo nĩ awa ona maitũ. Ugai ameni. No Jehova niwe ũkwĩnjoera. Ũkwĩnjoera. Uga ũguo. Ũkwĩnjoera. Mwathani arogocwo. Riganĩrwo-inĩ maũndũ marĩa mathirĩte. Riganĩrwo-inĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Twĩoerwo nĩ Ngai. Tondũ weoerwo nĩ Ngai, egũtigĩrĩra nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ. Weoerwo nĩ Ngai, egũtigĩrĩra nĩ agũtongoria na egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ kana wega-inĩ wake. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao. Arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao. Arĩa marwarĩtie ciana, maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna, na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndukae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. Tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Coka mũhuko waku nĩgetha hoere sadaka yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, igongona rĩaku rĩa ngatho, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na harĩa ngũkinyia ndũkaigue wĩna thĩna, na tũkĩrutaga indo citũ, nĩ njũĩ ndĩna ageni matũcereire. Ndĩrona Margaret, ndĩrona harĩa thutha. Teka guoko ũguo, ũkogeithie kanitha na family yaku. Bwana asifiwe sana. Ona korwo tũcereirio mũthĩ nĩ kĩama. Karibuni, mahũrĩre irũhĩ na mũtige kũmanyira. Andũ ngwĩraga mũgathekia ageni mwamo, rĩu mwakĩmarora ũru rĩ, na nĩ rũcinĩ ĩgũgĩkinya thaa 8 hĩndĩ ya kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Kengũgeithia mwarĩ wa ithe witũ, nĩtwĩranagĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime mũno. Aya nĩ mekwenda ngeithi, mũtikĩngeithie tu. Na mũrĩ athaka. Aya othe nĩ aku Margaret. Nginya ũyũ mũtungu. Mũhũrĩre irũhĩ na atumia ao. Ngai wĩ mũrathime. Geithiei kanitha. Hello. Habari ya kanisa? Mimi naitwa Jimmy Karimeli na mimi ni mtoto wa Margaret na tunatoka hapa Embakasi. Nasema leo tukuje tu. Amen, amen, amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwathani nĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũrehe gũkũ tũhete kũrathimwo hamwe na inyuĩ. Ndĩragatha Ngai na ngauga kĩrathimo gĩake nĩ kĩnene, nĩ kuona ciana ici ciũkĩte hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Njĩtagwo Margaret Njũgũna Oliverson na Mwathani nĩ Ngai. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Mary ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline. Sawa, tuendelee tu. Nimeokoka, nampenda Mwokozi kama Mwokozi wa maisha yangu.
Mbarikiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Lynn Kisuki na nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana asifiwe. Naitwa Steven Juguna na nasikia vizuri tuko hapa leo na familia mzima. Asanteni sana. Na sisi pia Jogona tutasikia mzuri wakati utashuhudia useme Yesu ni Bwana. Mwathani arogocwo. Wokovu kufikia lazima upokee. Mwathani arogocwo. Ugai marathimwo. Amen. Niĩ nyumĩte Norway. Ngoragwo ngĩmuona TV-inĩ. Ngaigua nyendete mũno gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Tũgĩ-praise kũrĩa na inyuĩ mwĩ gũkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakenera Mwathani tondũ twĩ hamwe na inyuĩ. Tũkĩte kũnyua maĩ maya ma muoyo. Ndĩrakenera Mwathani ngauga nĩ thank you. Mũrathimwo mũno na Bishop ũrathimwo. Amen. Mary ũrĩa wĩĩtaga wega mĩtambo-inĩ online nĩgetha manyite. Tondũ John Kahĩgia gũkũ na nĩrenda kũigua. Titagwo Margaret Muthoni Njuguna Oliverson. Amen. Good. Rĩu nĩ makuona wega. Rĩu oiga ũguo kahora nĩ makuona wega. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ kanitha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa family ĩno. Kainjambe ĩyo igana John wakwa yathiĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa tũkugĩte kamũira mwanake ũcio oke nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa family ĩno. Karibu sana Margaret. Mwana wa wengi ya Kenya tuhakuhĩ haraihu na gũka na kĩrathimo kĩa Ngai. Jaba Jesu muraba otaka koigoro nego Devaneaga taekaliko adoreaga nunare maramari ayore jaba Jesu muraba igoro nego igoro siate sietago yaki na mudamaki Jesu dagasioya ayore jaba Jesu mulago utaka igoro nego Jesu mulago utaka igoro nego aingwabete kiena taro yaku na ciega ikie na maigoro ayure jaba Jesu mulago utaka igoro nego
Thank you. Abarare imoko manyu na iguru. Twaria kirathimo iguru ria family no ya Margaret Oliver Zen. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ watha iria ũramũheire cia rũgendo kuma bũrũri wa Norway nginya kũmũrehe Kenya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tũcũcũ twake. Ndamahitha harĩ we Ngai, marĩithie no matungate no mamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wendo ũrĩa makoretwo marĩ naguo wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe ũmathurĩte. Nĩ handpicking wĩkĩte nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twamahitha moko-inĩ maku, ihinda rĩrĩa egũkorwo gũkũ, mũtongoria mũrĩithie no mũmenyerere. Twamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na twamũtigithũkania na mathĩna mothe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twamũhitha harĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ mũrathime na nĩ tũmwamũkĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai amũririkane hamwe na nyũmba yake. Amen, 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 amen. Na naona nĩndagĩa na mũgeni. Umeniletea? Hebu nisalimie. Unaitwa nani? Nĩ kĩndũ araria? No ngararia gĩkũu nĩ itharia gĩ. Ndĩrota kwaria lugha ingĩ twage kũigua. Angalia hapo usianguke. Good. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mahũrĩre irohĩ rwega magĩikara thĩ. Amen. Hena mũgeni ũngĩ itanahoya nĩ tondũ wa sadaka. Hena mũgeni ũngĩ wĩ hau ũtũcereire. Ndagĩka nyinyi mũno. Ageni arĩa matũcereire. Wĩgweteretwo na kũrĩa umĩte, na wakorwo nawe ũkiumĩte haha Amerika ũgatwĩra nyumĩte Amerika, njũkire ũmũthĩ tondũ gũkũ kĩgongona gitũ nĩ kĩrathime, githĩ tiguo? Githĩ ndiamwĩrĩire o haha tũkũhunjia thĩ yothe mũkĩndora atĩa? Gĩthirĩ wĩ wa rũgano. Kahũra arĩ oha, ona mwarimũ pastor Gathu arĩ oha. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ muonete na maitho, nĩ muonete na maitho, nĩ mwĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Na ndamwĩrire mũtikamakio nĩ ũingĩ wa andũ, mũmakio nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Bishop mũranjũririe atĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, to kwĩ mũthenya twacerire njatha-inĩ tũgĩikara harĩa thutha twĩhithĩte rĩ, kanitha ũcio nĩguo manĩnjaga TV, nĩguo kanitha ũrĩa ngĩmwĩra ti ithuĩ nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Ona Ngai ndarabatara ũingĩ wa andũ. Haleluya. Na tũgũikara mega hamwe na ciana citũ. Mwathani arogocwo. Tutigũthiĩ na maica ma thĩna, na ndĩmwĩraga atĩrĩ, niĩ ndikũmũhunjĩria na thikiri nĩgetha muone nĩ ndikĩrĩ. Haleluya. Nĩ kiuma ũguo Exodus 5:7 ngaingĩra ho na ngeka atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ kwĩ Nga no nga gũkĩrĩ kĩndũ gĩakwa ndĩrahũthĩra. Githĩ ti cio thamaki wa baba. Baba akĩrĩ mũtongu. Mwathani arogocwo. Ti ũingĩ wa andũ ũgũtũma tũikare wega. Nĩ kiugo kĩa Ngai, no thingu no theru. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. No ndũngĩ niĩ ndigũthiĩ na pro box nĩ ya gũtwara indo cia kanitha kũhu, ona ndigũthiĩ na fit. Niĩ nĩ ndare ngari ici wonaga athuri maingĩraga marũgamĩte rĩ, icio nĩcio tũkũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Nga, kana he kĩndũ gitũ haha. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ gitũ no gwĩtia mũthee. Tũrabatara rĩrĩ, kĩndũ kĩna nĩ gũthiĩ tũra. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Karibuni. Kumio. Tomakwa Yesu wabo. Hakuhĩ nake nĩho ngwenda. Nĩ kwĩrorera ndĩroragĩra TV ĩno. Ona nĩ hoyaga Ngai mathaa ma hwaĩ-inĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndigakorwo ndĩ wĩra-inĩ nĩgetha ngore mahoya atanjĩtie mahoya. Ningĩ na ngakenera mũno Ngai. No mũthĩ nĩ nduire itua. Ndauga atĩrĩrĩ. Ngai nĩ ngwenda gũthiĩ kũu gwĩtagwo njatha-inĩ. Na ũndũ he mũraika wa kũndongoria. Na harĩa nginyire njigirwo na haha kĩanda. No ndera Ngai, mũraika waku, tondũ nĩma thamiri ĩ muoyo na mũraika wĩ muoyo nĩ egũthiĩ mũtongoretie nginya harĩa hothe arathiĩ. Nĩ ndakenera Ngai, ona nĩrona mũhunjia ũcio kindagĩra kiugo agakindĩra.
Amen. Na ndakenera Ngai ucio. Ona korwo ndinoka ndimuone, ngoro yakwa no ikuiganĩire. Ati tiwe ngũkaga kuona, no nĩ kũmenya nĩ kũmenyire atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩndutire mũciĩ nĩ kiugo kĩrĩa gĩthĩinĩ wake na gĩthĩinĩ wakwa. Na nĩkĩo ndĩ haha ngiuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ hotagwo nĩ toro rũcinĩ na nĩ nyendaga mahoya ma rũcinĩ atĩ ngokĩra ngamũkora kĩo no mũthĩ ndĩmũkorire akĩrĩkĩrĩria no ndĩra Ngai atĩrĩrĩ hau ndokererera nĩho hauma hakwa mwathani na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkinya gũkũ mahinda marĩa ndĩhokaga njikaraga mwĩki mahinda marĩa ndĩhokaga nĩ ndĩũkaga ngacirikana inyuĩ tondũ nĩ menyire na nĩ gũthiĩ ũguo na njĩra na nĩ ngũmenya wega ũtukũ mũthenya mũndũ ndoraga ũgĩtongorio nĩ roho wa Ngai rekei twĩtĩkĩre gũtongoragio nĩ roho wa Ngai mahinda me mothe. Mwathani agocwo mũno kanitha nĩ honokete Jesu nĩ mwathani hamarĩtwa njĩtagwo Joyce Njeri nyumĩte itũra rĩa Kahawa West nĩ njũkĩte rĩngĩ no ndokire ndĩ mũcerere mũno ndiahotire kũrũgama ngoretwo ngĩmwĩrorera mũno na niĩ TV-inĩ ngamũbuatĩrĩra mũno ona kwĩ ihinda rĩakinyire mũthuri ũyũ haha akiuga atĩ inyuĩ mũikaraga mũci tigagai gũikara mũci atĩ mũkĩroragĩra kiugo nĩ mũhĩngĩcĩkaga rĩngĩ mũgĩthambia indo itĩ cianyu ciĩho na ngĩtĩkio nani gĩtĩ gĩakwa kĩho nĩkĩo ndĩ gũkũ aigua moyo ramũrathi ndirikia na kanitha wa Full Gospel na nĩngetio nĩ Bishop ana rathima ngoro yakwa anatũma ngĩe na wĩtĩkio wa gũkinyũkia thĩinĩ wa thamaki mwathani agocwo tũrarĩ kĩrĩko nake nĩkĩo njũkire Ngai wa mwamũrathima. Niwe tũrarĩtie nawe ndoima tondũ nĩ gũthiĩ ngũiyaga ũingĩrio na haha ũguo niĩ kwanja ndoya sadaka ndikaraga tondũ nĩ nyonire kĩrĩa ngwenda nĩkĩo wagĩtukũ ũrathekerera Ngai amũrathime ithuĩ tũikaraga twĩkene mwathani arogocwo na nĩ ngatho nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũigua mũgambo witũ haleluya nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũhoe. Nitiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere nĩ ndacokia ngatho yaku ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire marũa ma bata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ watuire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte indo irio tũheaga nĩgetha tũcicokie nyũmba-inĩ yaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe mambararĩtio na igũrũ nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ wa mĩhothi ya kwĩyendera ona nĩ tondũ wa magongona ma mĩthemba yothe o nginya magongona ma ngatho ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi na tondũ nĩ wĩgocithagia Ngai wĩgocithie mawĩra-inĩ maitũ wĩgocithie biacara-inĩ citũ wĩgocithie mĩciĩ-inĩ itũ tũrathimĩre ciana citũ tũrathimĩre athuri aitũ na atumia aitũ tũhonerie mĩciĩ itũ mwathani nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku tweiga moko-inĩ maku Ngai tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo nĩ mũthenya tũragwĩtĩra mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkũnoria mathĩna-inĩ mĩrimũ-inĩ thieya-inĩ mathirĩ-inĩ
utumwo-ini ona kioho-ini ogio giothe ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunurio morito-ini maitu ni Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunurio no kunurio ringi thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ukiuma kuo mweri imwe mweri wa mugwanja ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunuria tondu ni agukunuritie. Eheria thieya ukio kunurio ni kiugo kia Ngai. Ni mweri imwe Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja kuku Theophilus Church Njathaini Marurui. Ririkana ni Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja. Ngai akurathime ni ngakorwo kuo. Nie Bishop John Gethire ngakinya tene. Amen. Tugakorwo na Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches, oho nitugakorwo oro hamwe na murata waku ri ukamurehe. Na mugikinya mugoka mwihariirie gukunurio kwehererio thieya nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda. Twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thieya meteithirio ni Ngai. Eheria thieya turathimwo ni Ngai. Eheria thieya urathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gekira gafa
irehithĩte ngoro kiugo saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge
Mwathani
matarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macini-inĩ. Ombire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa
mwana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawe rĩngĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma watikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nunĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai acokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ
koima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sadira kariria manyariragwo Yuthikuna itikio ciahotanire Mwakio kiagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Nake Jesu rĩrĩa mamũragire Gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo Mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo Aremi guai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Aremi guai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Jehovah do hotagwo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Munene waita niwe ndehokera Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Munene waita niwe ndehokera Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno Negeretie Negeretie
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene wa ita niwe ndehokera negeretie negeretie